turugamite go ngemera maandiko ma Ngai maugaga kuria tugathii tutugwo tukaria kirathimo. Ndungata ya Ngai etagwo Elisha riria athire kwa mutumia Musunemu, riria yatugirwo yahoire kiria mutumia ucio atari agi ndaigua mugambo wa njira kiria mukoretwo mukihoya na mwana ucio murahoya, it is tonight. And I prayed as we speak, family yo ina ciana na mutumia ucio akihinguka kana hii muthuri akihinguka tondu akioririe no wari na problem. Mundu uria oyete wacoete affidavit ici na mbica ingi ahuraga nginya kanitha tukiamba hema ihaha ni mbica moka kuhura kanitha rucini itanakinya hema ikiambwo moka makahura mbica and such things na maundu maingi muno me haha. Unfortunately magoti-ini riu none ni hema ikiambwo magoka makahura mbica nigetha matware magoti-ini batuthinie nigetha tume kwao. Mundu uria ungikomakia muno ni ati mundu uria coete affidavit ino ni Mūhujia wa gikiro kia reverend no araingata nyina mugunda-ini wake na kanitha-ini umwe munene muno thiini wa Nairobi arauga ati atungatite thiini wa kanitha ucio arauga atungatite I think miaka that as a resident reverend pastor at All Saints Cathedral Nairobi for over 20 years. I know that the said churches do not have a valid license. The churches are being operated illegally. Augire the license ya cooperate na they operate illegally. And the working All Saints Cathedral akoretwo resident pastor for 20 years. And I took hope muranyana ndiha mugunda-ini uyu na ndirenda thie nginya mwico waguo na ndikuhota kurura muno tondu ndi wika ninguete ka video ngo ningekira ka mugunda wothe uri uhana mwana uhanditwo spinach ukuona broccoli muraciona in fact koni iguku muraciona ndirenda thie nginya haria mwico nigetha muone mugunda uyu uri uhana. Mugunda uyu kinyite mwico haria uguo ikuruka nyoku kianda iki ni kia kigima aria moy uria cia ithimagwo na mugunda uyu ukite uka nginya haha uguo oko ni ndironeka okamera ni raja ndi wika uguo ndingihota kumenya kana ndiroeka wega nginya hau uguo. Na nitwambiriirie kanitha wa DDC na uteithio wa ingi anyu guko mitandao-ini na andu ingi nituyaine tukimenyana andu ingi makarathimwo nini makani support. And on 2023 September mweri 2 tukiambiriria ministry Kūrīa Gachie na haria twambiriirie kanitha aria moy twarihaga ciringi 23 per month na ningwenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria meyumbiririe na makirugama na ithu na ni kuri ona muthuri murata wakwa kuria UK wanguriire mahiga rori ngima na ningwenda ngiaria o haha tondu ni njui onake ni gukorwo akirorera video no njugi atiriri my brother haria okiriha 23 per month nitwekorire mbeca icio ni irahutio onoko gukiri andu marutagira uguo ngikora mbeca icio ni irahutio ni maundu ma rent na no twagikoragwo na ministry ya nitwekaga kindu gitagwo feeding program twina andu akuru ni mokaga the needy they could come na kanitha gakora wina andu ingi muno every Sunday to an extent aria moye horo wa komborithia ni marona togire muno tondu goroka andu ingi but though the other side niwe ni kuruta uraruta hatiri kindu uraruta kuri andu and I love that gospel ati ni kuruta ni ndiraruta and that is how we are. Na thutha wa guthinika muno haria nitukiona nitukugia na thiri munene tutakahota kuriha we decided ni tugucaria handu hangi o ku Gachie na tugicaria mugunda niguo ikirira clip icio wone haha uria twa transformire kiwanja kiu kiria twacokire kuona kiari twarihagio raithi hanini na tukiona hau ni tukuhota gwaka. And at the same time nigwenda njugi atiriri no twakomboraga hema every Sunday hema ithatu cia sitting capacity
ya andũ 50 hema ithatũ ikanyitithanio tũgacoka tugakombora itĩ kuma itĩ nginya 100. It was not an easy task to us, and I thank God nĩ tondũ wa andũ arĩa othe merutĩire musimu ũcio wothe kũrũgama na ithuĩ. And harĩa rĩu twakĩonire na no tũragĩkombora hema tũgĩkombora handũ tũgĩtransform mũgũnda ũcio warĩ na thara warĩ mũnene mũno, thara nginya wagĩte irũngo na ikanjia gũthuka. Nĩ thara wa mĩaka mĩingĩ umĩte ta ngũ. Na handũ hau by the help of God tũgĩkĩhota gwa transform tũbeca tũrĩa twarĩ natuo tũgĩtwara kũu na tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ almost 200 and something thousand nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twa-settle. Unfortunately mũgũnda ũcio ũgĩkorwo atũkomborithia mũthuri ũrĩa atũkomborithirie mena mamu wao agĩkorwo mũthuri ũcio the step brothers nĩ mendaga kuoya kamũgũnda kau na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru. Ta rĩu wĩkorete nĩ waingĩra mbara-inĩ gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe, nĩ waingĩra mbara-inĩ ciao na rĩu handũ haha maronekaga nĩ thara wĩho na ndũramaguna na matirona gĩa kũrĩa, rĩu hagakĩiguo he mbuci ũguo he mũhohio nĩ hagakĩoywo. But unfortunately mũndũ ũcio nĩ athire nginya magoti-inĩ, maratathi meho ndĩna mona me haha ngari-inĩ, na ngĩona ndikũrũa mbara cia family, ngona ndĩrarũa na caitani, ndĩroka gwĩka deliverance gũthomithia kiugo kĩa Ngai na no ndĩrarũa na mbara cia family. Ngĩona twĩna mũtumia wakwa Reverend Aris tũkĩrana this shall not continue na tũtikũhota gwĩka ũguo. So we decided to haha nĩ mũratũhete lease ya mĩaka 5, ona tũngĩmwĩtia mbeca iria ciothe tũhũthĩrĩte nĩgetha tũtransform mũgũnda ũyũ mũtingĩciona, andũ acio matingĩciona, na arĩa mena hinya ao nĩo maratũingata. So we decided, na nĩ arĩti maheni maingĩ mũno kũrĩ harĩa ngũikara thĩ nĩ ngũmũthomera tũndũ tũmwandĩkĩte agatwara igoti-inĩ. And we decided nĩ tũgũthama na currently tũrathomera kĩwanja-inĩ gwitũ mũciĩ, na rũciũ kwĩ mweri 29 December 2024 tũgathoma Sunday ya 4 twĩ gwitũ mũciĩ, na tũraririe na mũtumia wakwa tũrerana haha nĩ handũ tũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia, na hakoretwo ho nĩ tondũ wa kĩoneki ta kĩu twake nyũmba cia gũkomborithia, tondũ haha nĩ handũ very prime kuma harĩa Gĩkũyũ kũrĩa ndĩrorotete nĩ Gĩkũyũ taũni gũka haha nĩ 1 kilometer or less than 1 kilometer. But tũrerana atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ tũkũheana nĩ tondũ wa kanitha. Rĩu haha no twake nyũmba kathendũro, gũtirĩ mũndũ ũgũka kũmomora, gũtirĩ mũndũ ũgũka gũtũingata. Here we have given for the work of the ministry. Na matukũ matanathianga thĩinĩ wa January ĩno ya 2025 nĩ tũkwambĩrĩria gwĩkĩra mũthingi, irio ici ciambe ciume, nĩ tũgwĩkĩra mũthingi na nĩ ngwenda kũmwĩhoya thiĩ na mbere gũtũhoera, thiĩ na mbere kũrũgama na ithuĩ. Ministry ĩno ya deliverance ndĩrĩ itherũ, ministry ĩno ya gũthomithia kiugo kĩa Ngai ndĩrĩ itherũ. Maũndũ marĩa njaragia ma revelation makoragwo na mbara from every corner, na iria tũngĩhota kũ-minimize ta icio cia mĩgũnda. I know atĩ demon cia level ĩyo ya mĩgũnda right now nĩ hote ithiĩ, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ witũ, gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe kĩrathamaka gũkũ o tiga kĩa Ngai. Ũguo mbara ya kũrũa na magongona mena legal right kwa andũ, ũhoro ũcio nĩ wehera. Gũtirĩ mũndũ ũkauma na njĩra ũkĩa twĩre anga we ndũtũrĩhĩte mweri ũyũ and so forth. So no ndĩmwĩhoya arĩa mangĩenda twĩkĩre mũthingi hamwe, you are most welcome. Namba yakwa nĩ ngũmĩkĩra hau, twĩkĩre mũthingi twĩ hamwe, tũrute wĩra ũyũ nginya wĩra wa Ngai ũrũgame. Niĩ nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ njũĩ atĩ twaranĩria na inyuĩ maũndũ mothe nĩ magagĩra. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩtarĩ ihũthũ, but for now tũrenda rĩu tũgĩake gũkũ, twake gũkũ. Hena ga-clip ngũgwĩkĩrĩra kaigana ũrĩa mũgũnda ũyũ ũhana, gĩkĩ nĩ kĩa kĩgima na tũgũkorwo gũkũ, na ndakwĩra kuma Gĩkũyũ taũni gũka haha this is less than 1 kilometer. Ũguo na bara nĩ ĩragĩkĩrwo rami, nĩ irekĩrwo rami nĩ hĩndĩ irathondekwo from both sides, bara nĩ irekĩrwo rami. So no ndĩmwĩhoe mũndũ ũngĩenda twĩkĩre mũthingi nake, you are most welcome. Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Rĩu hau hangĩ gũthomera maratathi marĩa mandĩkagwo ma gũtũhũra, njoke nĩ ngũkwĩra ũhoro wa thiri ya mũthingi nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe. God bless you, God bless you. Rĩu o ta ũrĩa tũgũkoretwo tũkĩaranĩria, ũrĩa tũgũkoretwo ngĩmũtarĩria
uhoro wa Mūgūnda na ndamwira ndoka ningumuonia maratathi kana ningumuthomera maratathi maria ikwaria details nyingi muno ndikwenda bara na mundu na gitumi kia nyume mugunda-ini ucio ni tondu ndirenda bara na mundu ndietirwo gutura ndwaga na andu ucio ti wira umwe wa maria ndetirwo ni ndetirwo uhoro wa kumomora magongona uhoro wa gukura andu to liberate the destinies of men but not fighting with men. So haha hena kindu gigwitwo petition mitoguo kana application ya twaritwo igoti-ini ria Kiambu ndiguthoma case number no ikiri haha no ni nguthoma atiriri nguthoma order eno ri these are court order bikana yoneke wega order eno order igiri iheanitwo haha yugite ati that the application dated that date is not certified as urgent, that the same to be served upon respondents for a mention of 16th of October 2024 before the trial court number 2 the purpose of taking the elections. Ona digithoma muno makiria ma hau no ni ati mundu ria wacoete affidavit ici ci haha acoete affidavit icio na kahoya agikira application iria hoete kindu gitagwo certificate of urgency na ria moyo ungiha certificate of urgency ni hoyagwo orders either cia ku restrict mundu kana andu kana a group of people kana ku evict andu o aria mara evictwo kana aria mara restrictwo matathikireirio mundu ria oyete wacoete affidavit ici na mbica ingiahuraga nginya kanitha tukiamba hema i haha ni mbica moka kuhura kanitha rucini itanakinya hema ikiambwo moka makahura mbica and such things na maundu maingi muno me haha unfortunately magoti-ini riu no one ni hema ikiambwo magoka makahura mbica nigetha matware magoti-ini batuthinie nigetha tume kwao mundu ria undu ungikumakia muno ni ati mundu ria coete affidavit ino ni muhujia wa gikiro kia reverend no araingata nyina mugunda-ini wake na kanitha-ini umwe munene muno thiini wa Nairobi arauga ati atungatite thiini wa kanitha ucio arauga atungatite I think miaka that as a resident reverend pastor at All Saints Cathedral Nairobi for over 20 years. I know that the said churches do not have a valid license. The churches are being operated illegally. Augire ndire license ya cooperate na ndira operate illegally. And when working with All Saints Cathedral akoretwo resident pastor for 20 years. Ndikoria maundu maingi no nigwenda njuge atiriri kiria atamenyire ni ati in the Constitution of Kenya 2010 Constitution we have a right to assemble and a right to gather. Korwo ndire license utire license igiragwo ni tondu wa ngwataniro ya ithiago. So I am not for that. No nigwendaga kuonia the kind of battles na andu aria makoretwo makihura nigetha nyume mugunda-ini wao, and I decided ndikumetia nginya mbeca cia kunjokeria hathara iria thiete makiria ma 200,000 me kindu to transform mugunda ucio ndiranengeretwo for 5 years, ndiranetwo ngorwo naguo for 5 years, but uguo niguo maranjikire. But I thank God all in all ndikumakas bara ni ya Ngai ni ekwirwirira haha orona ndi niho tukoretwo tugithomera na toria ngwirie ni ati rucio igakorwo 4th Sunday ya gukorwo tugithomera haha. Ni ngwirire ni tukwaria undu wigie muthingi niguo ngwaria
horo wigie muthingi tondu ngwirire tugikinya January no turaingira thega tuteithie those villages ndamone Mūgūnda ikorwo nacio ikiehera ikikethwo tucimbe kindu gitagwo muthingi na ngwenda kwira na niguo ngwirire ati handu hau ndona tungeka kathendro gutiri mundu ungiuka gutuingata and God has done it for us. Na tondu wa andu aria maugaga tukaga social media gucaria mbeca ucio ni mugunda ungiendio 10 million atuone mbeca, but we have decided niho tukorwo tugitungatira Ngai na niho kigongona gigukorwo. We have decided to offer the Lord ni tondu wa utungata wa Ngai. Thikiriria haha mundu wa Ngai nigetha we wititwo ni Ngai thiini wa uthamaki wake na we wiguaga no unyitirire wira wa Ngai, nguhe uhoro wa uguurio wigie kindu gitagwo muthingi. Ni Isaia 51 uthoma muhari wa mbere na wa keri iraugo, listen to me, you who follow after righteousness. Ti andu othe ni aria mafuataga maundu maria ma uthingu. You who seek the Lord, andu aria macaragia Ngai. Look at the rock from which you were when, and the hole of the pit from which you were dug. Tareke jokere demi interpret na Gikuyu atathikiriria, listen to me, thikiriria we you who follow after righteousness, we usaragia oro wa uthingu. You who seek the Lord, we usaragia Ngai. Look at the rock from which you were when, tarora ihiga-ini riria we wamethũrirwo. Tarora kwe ingiyugaga kware-ini iria we wenjirwo, we version ingiyugaga kware-ini iria we wenjirwo. And the hole of the pit from which you were dug. Atena irima the pit, the pit ti kindu kiega, ni kirima gitare na mawega thiini wakio, ni kirima kina takataka. Ni kiria Daudi ugire ati I was in a horrible pit. I was in a horrible pit. In fact, ona kiara tugitaga the pit kindu kina takataka. Daudi ugaga I was in a horrible pit. Eno gakwira atiriri this line igakwira atiriri ati tarora irima ria kuria we waumire. In that pit, I just wish tondu Bible ya Gikuyu murima ndauga murima na andu mararia oro wa murima uko ndiwe guguthii atia. Ndauga atiriri murima-ini uria we wenjirwo kana kuria we warutirwo. Ikauga atiriri kana kuria wenjirwo kundagwo ni kurutwo na gucimbwo kuria wacimbirwo. Ikauga atiriri verse 2, look to Abraham your father, tarora Ibrahimu thoguo, only the father of faith, and to Sarah who bore you, na Sarah uria waguciarire. For I called him alone and blessed him and increased him. Tondu ndamwitire wika na ngimurathima na ngimutheremia. Ati tarora Ibrahimu. Now after Bible gukwira urore ihiga-ini kana kware-ini ria wenjirwo ri, no urore kirima-ini kana urore ihiga-ini riria wamethũrirwo kana na kware ria warutirwo, ucoke urore kirima-ini kiu gia takataka, kirima-ini kiu gitangitikirika kiria we warutirwo kana wacimbirwo. Igakuhe example, igakwira atiriri tarora Ibrahimu thoguo ria wa witikio, tarora Ibrahimu mena Sara uria waguciarire thiini wa witikio. Tondu andu aria mararirio ni aria macaragia Ngai na andu aria macaragia maundu maria ma uthingu. Okay, tarora andu aya ati Ibrahimu ndamwitire ari o wika nga na ngicoka ngimurathima na ngimuongerera ngimutheremia. The example here ni Ibrahimu na mutumia wake Sara. Athikiriria wigue
Ibrahimu ri ihiga-inĩ rĩrĩa Ibrahimu enjirwo ri, kwara-inĩ ĩrĩa amethũrĩtwo ri, kwara-inĩ ĩrĩa arutirwo ri, nĩ mũthingi-inĩ wake ũrĩa akũrĩte naguo na kũrĩa arutirwo. Kũrĩa Ibrahimu arutirwo in that pit, irima rĩu rĩna takataka, irima rĩu rĩũru, irima rĩu rĩtangĩtĩkĩrĩka ri, nĩkuo mũthuri wetagwo Tera. Nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere gwa Tera? Tera arĩ mũhoi wa mĩhianano. Ũguo ciana ciake ri agĩcirera ri, magongona marĩa ciarutagĩrwo ri, maũndũ marĩa mathomithagio ri, nĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Ti ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ti ũhoro wa Jehova Ngai, nĩ ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. No kũu takataka-inĩ ri, ngĩta Ibrahimu, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndĩ Ngai. Ngĩta Ibrahimu, ngĩmũrathima na ngĩmũtheremia, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndĩ Ngai. Ta rora we kwara-inĩ ĩrĩa wenjetwo thĩinĩ wayo. Ta rora irima rĩrĩa ũcimbĩtwo thĩinĩ warĩo. Kwara ĩyo ri, nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo? Nĩ magongona marĩkũ marĩ kwanyu? Nĩ magongona marĩkũ ma ndĩra cianyu? Nĩ magongona marĩkũ ma mĩhĩrĩga yanyu? Ngai aroiga atĩrĩrĩ, mũthingi ũcio ri, Ibrahimu ri, aumĩte kwa mĩhianano ri, nĩ ndamũrathimire. Nĩ ndacenjirie mũtũrĩre wake, ngĩmũrathima na ngĩmwaramia. Magongona mau ma kwanyu mambararĩte ri, ma ũhoi wa mĩhianano ri, kwara-inĩ ĩyo ya kwanyu ri, mũthingi ũcio wa kwanyu ri, wa andũ mathiaga kwa rogi na go ri, mũthingi ũcio wa kwanyu ri, kwa andũ mapracticaga incest ri, mũthingi ũcio wa kwanyu ri, wa andũ maitaga arĩa angĩ thakame nĩ tondũ wa indo ri, mũthingi ũcio wa kwanyu ri, wa andũ maiyaga ri, mũthingi ũcio wa kwanyu ri, kwa andũ a wũiru ri, kwara-inĩ ĩyo ya kwanyu ri, Jehova aroiga atĩrĩrĩ, mũthingi ũcio ri, no hote kũũcenjia. No nĩ andũ arĩa mendaga maũndũ ma ũthingu, nĩ andũ arĩa macaragia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna mũthingi wa kũnyitithania we na mũthingi, maandĩko mauga Jesus is the sure foundation. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũthingi ta ũyũ ndĩraria ũhoro waguo ri, wa mbarĩ cia kwanyu ri, wa andũ matũũraga marũaga ri, gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma gũkĩra ũrĩa ũngĩ ri, wathoma gũkĩra ũcio ũngĩ ũkoragwo ri, ona nĩ ũkũheo thumu mambura-inĩ ri, maruga-inĩ ri. Andũ nĩ akũmona monanagĩrĩria na iromo makĩhĩtũka nĩ tondũ wa wũiru. Andũ mathianagĩra kwago na nĩ akwara ĩmwe. Andũ marũganaga nginya na tũnua na kũhoyanĩra ũũru na nĩ akwara ĩmwe. Now, we ũcaragia Ngai ri, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, now you have the foundation ya nyũmba ya Ngai. I am calling you. Nyitithania magongona maku rĩu na igongona rĩrĩ rĩa gwaka nyũmba ya Ngai. Ũyũ ũhoro ndĩraria nĩ wa andũ arĩa macaragia maũndũ ma ũthingu, nĩ wa andũ arĩa macaragia Ngai. And the voice is speaking to you. Na mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ, mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ, gũtiramakania kũu kũrĩ andũ acio kwanyu mapracticaga incest, onokorwo warĩ involved. Now step forward by faith, step forward, ũkatuĩkĩre mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Mũthingi wa nyũmba ya Ngai ũkwaragĩrĩrie, wĩrage Ngai atĩrĩrĩ, atĩ nĩma mũthingi wa gwitũ, niĩ nĩ ndatuĩkire part and parcel thĩinĩ wa family ya practice incest. My uncle akomire na niĩ, my brother akomire na niĩ, my cousin nĩ makomanagia. But I'm delivering myself from this quarrel, from this pit, na kwĩnyitithania na gwaka nyũmba ya Ngai. Iga rĩa mũthingi rĩgĩkĩrwo, rĩaragia ũhoro wa kuohorwo gwakwa, rĩaragia ũhoro wa gũkũũrwo gwakwa, because there is a voice that is speaking to you. Na mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ, irima-inĩ rĩu
wacibirwo irima-inĩ rĩu kwa leo ũkũrĩtwo, there is an opening ya gũkuohora. Ngai ekaga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ mwega. Ngai ekirĩtaga need thĩinĩ wa ũthamaki wake, nĩgetha we ũrehe magongona maku thĩinĩ wa that need, Ngai akuohore. Nĩ ũhoro ũrĩa hunjagia nĩ wa kuohorwo kwa andũ, ũhoro ũrĩa hunjagia nĩ wa destiny liberation. Na arĩa moĩ ona nginya logo itũ yandĩkĩtwo the mission nĩ destiny liberation. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ, ndingĩaria ũndũ ũngĩ o tiga wa kuohora destiny yaku, we ũcangarare na ũthereme, mũtũrĩre waku wohoke, ũgĩe na ũtiganu. Maandĩko marauga Ibrahimu ndamwĩtire harĩ wika na ngĩmũrathima. Nĩ njũĩ kware ĩrĩa Ibrahimu aumĩte nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ njũĩ kware ĩrĩa irima rĩrĩa Ibrahimu ndamũcimbire nĩ kwahoia mĩhianano. Andũ marutaga magongona ma mĩhianano. Na Ibrahimu ũngĩthoma rũgano ruothe rwa Ibrahimu, Ibrahimu arĩ mũndũ wa kũruta sacrifices nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Go and study the journey ya Ibrahimu. Ũyũ Ngai araria ũhoro wake thĩinĩ wa Isaia. Thĩinĩ wa Isaia mũnabii Isaia akĩaria araria ũhoro wa mũndũ ũroneka kũndũ mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku thĩinĩ wa Genesis. No Isaia arauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria rĩ, arauga nĩoĩ kwarehe Ibrahimu. Ngai nĩoĩ kware ya kwanyu, atĩ inyuĩ mũtigĩaga ona wandĩkwo ndũngĩhota he level ũtakinyaga, na wathiĩ level-inĩ ĩyo ũgathiĩrwo. Nĩ tondũ kwanyu nĩ gwaitirwo thakame ya mũndũ, kwanyu nĩ kuoraganirwo. Rĩngĩ wathomithirio na mbia cia mũndũ watunyirwo na akĩũragwo. Nĩ njũĩ maũndũ mau ndĩraria nĩ maritũ mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, here is an opportunity. Ngai arauga nĩoĩ kware ĩyo, ũkawenyitithanie na mũthingi tũgĩaka nyũmba ya Ngai. Ũkawenyitithanie na mũthingi as we speak to the year 2025, tũkĩarĩria mwaka, tũwarĩrie na indo citũ, tũwarĩrie tũgĩaka mũthingi wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha maũndũ maitũ macenjie, destiny citũ imanifest. Tumĩte kũraihu tũkĩhunjia Ngai ũyũ, and we shall go far. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Niĩ ndamwĩcĩra mwaka mwega wa 2025, na mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na inyuĩ mũno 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 makĩria. Na angĩkorwo wanjigua rĩa mbere, niĩ njĩtagwo Apostle CMG Macharia na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Angĩkorwo wanjigua rĩa mbere na nĩ hĩndĩ woka channel-inĩ ĩno rĩa mbere, ĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na mwĩtĩkĩre mũrute indo cianyu twenje mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Ndakwĩra ithuĩ mũgũnda tũraheanire wa 10 million. You can see that heart. He mũndũ mũrata wakwa ũrahũrĩire thimũ aranjĩra, are you serious? We serious biũ? Ndĩramwĩra yes we are very serious. Na akĩnjĩra nĩ tũgũka na nataka tũke na kamera tũke mũgũnda-inĩ ũcio. Ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ĩtĩkĩrai twĩkĩre mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Namba yakwa nĩ 0725217579. Ũngĩenda kũnginyĩra ona nĩ tondũ wa mahoya na ũtungata ũngĩ o wothe, hũra namba ĩyo. Ngũmĩkĩra haha no ũmĩhũre. Rũgendo rũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũtungata mũgũnda-inĩ ũcio ndamwĩra wa tũratwaragwo nginya igoti-inĩ na kĩ, nĩ njũĩ no understand ũhoro wa rũgano rũu, kũrĩa andũ maugaga andũ nĩ marorũra. Jesũ ahunjirie Dekapoli, Jesũ akĩhunjia Jerusalem kũrĩa aciarĩtwo, Jesũ agĩthiĩ akĩhunjia Galili na akĩhunjia kũndũ kũingĩ mũno. And nĩkĩo tũrahunjia injiri ĩno. And a time has come, tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atũsettle, and this is the time. Ĩtĩkĩra, wĩtĩkĩre, wĩrutĩre twake nyũmba ya Ngai. Rekei tũigĩrĩre mũthingi. No tũgũrĩre cuma, no tũgũrĩre mahiga ũrĩa Ngai agũteithia. Now we are somewhere gũtarĩ mũndũ ũngĩtũingata. Nĩndĩmwendete, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No ũhũrĩre thimũ, na mostly nyendaga kũhoya andũ. Ũingĩre thĩinĩ wa WhatsApp yaku, thĩinĩ wa that WhatsApp, twaranĩrie na WhatsApp, na njĩraga andũ, na ndiĩraga andũ nĩ tondũ wa kwĩhamba. A lot of things has happened through this tongue. Ngai akahũthĩra ngaministra andũ na andũ Ngai akamohora. Like 3 days ago, ndĩraririkanaga airĩtu, atumia
And I'll give this testimony. I'll give this testimony. Nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa mũndũ. Ndehera tuiga haha, ya tuigua thĩna. Iga haha ũguo. Yeah, thank you. Thank you. Ti tondũ wa mũndũ, no nĩ tondũ wa Ngai. One day, in the process of time, tondũ kwaria details nyingĩ tondũ andũ aingĩ ona mekĩrwo maũndũ rĩ, matiendaga kumĩra kwaria na meciragia waria no amatua andũ weak. No, it is not true. It is good to testify about the doings of the Lord. Tũgũthiĩ mũciĩ ũmwe ngetwo. Na ngwaria ngĩkundaga gacai gũkũ nĩ mũciĩ. Tũgũthiĩ mũciĩ ũmwe ngetwo nĩ Mūhujia agatwara kwa mũcirika wake. Na nĩ a young couple. Andũ makoretwo struggle for a very long time magĩcaria mwana. Na nĩ ahonoku, nĩ andũ ega. Na nĩ maratungata kĩgongona-inĩ. Tũgĩkorwo niĩ na Mūhujia ũngĩ na rĩu na Mūhujia wao. Tũgĩtwarwo kũu. Ũndũ gwatuĩkĩte couple ĩyo nĩ ĩrenda kwaria na ithuĩ. Tũgĩthiĩ, we sat down. Na tũgĩkorwo nĩ mathĩnjĩte ngũkũ nene mũno we. Mūhujia ndangĩthĩnjĩrwo ngũkũ hĩnju. Tũkĩrĩa ngũkũ ĩyo o tũkĩaragia. Twarĩkia gũgĩthondekwo mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ gũcemania nĩgetha tũhoere ibataro rĩu rĩa mwana. Na tũgĩkiuga nĩ wega. Twarũgama tũgĩtua gũthiĩ rĩ, mũgambo ũkĩnjarĩria at a personal level. Tũrĩ ahunjia atatũ na family ĩyo. Ũkĩnjĩra a time is now. Say a word. Gira andũ a Ngai, andũ a Ngai nĩ ndaigua mũgambo wa njarĩria, tũcokei. Twĩ mũrango-inĩ, cokai itĩ-inĩ. Tũrũgamĩte ũguo ngĩmera. Maandĩko ma Ngai maugaga kũrĩa tũgathiĩ tũtugwo tũkaria kĩrathimo. Ndungata ya Ngai ĩtagwo Elisha rĩrĩa yathire kwa mũtumia Mũsunemu, rĩrĩa yatugirwo yahoire kĩrĩa mũtumia ũcio atarĩ agĩ. Ndaigua mũgambo wa njĩra kĩrĩa mũkoretwo mũkĩhoya na mwana ũcio mũrahoya. It is tonight. And I prayed as we speak. Family ĩyo ĩna ciana na mũtumia ũcio akĩhingũka. Kana hihi mũthuri akĩhingũka. Tondũ ndiakĩũririe nũ warĩ na problem. Another lady. Okĩte fellowship agakoma harĩa nja kanitha-inĩ. Tondũ disappointed nĩ manegenani na mũthuri na mũthuri nĩ amwĩrĩire atĩ nĩ ekũmũingata tondũ nĩ atũra nake mũno na ndaragĩa mwana. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkanjiarĩra nĩ ngakũgũrĩra nyũmba. Ngiuma fellowship ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ, nyuma hakuhĩ kũmũgweta ndingĩenda kũmũgweta. Ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩ? Agĩkĩnjĩra akĩrĩraga o hau ngĩmwĩra turia maru. Ngĩmũhoera. That day as we speak nĩ agũrĩirwo mũciĩ. Nĩ sawa. Nĩ ahingũkire na akĩgĩa ciana. Na maũndũ mangĩ maingĩ ona Ngai ekĩte thutha ũyũ. Let me tell you, if you have a need, nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp. Nĩ prefer mũno WhatsApp nĩ ũndũ wa gũ save time tondũ ningĩ kwĩra wĩkĩre voice note nĩ njokaga gũthikĩrĩria rĩrĩa nda take my time. Na nĩ tũkũhoya na Ngai nĩegwĩka maũndũ manene. Tũhoete na andũ haha online na Ngai ageka maũndũ manene. Ndahoera andũ arĩa othe mekwĩrutĩra nĩgetha twĩkĩre mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Ngai aromwĩkĩrĩra mĩthingi mĩrũmu thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, thĩinĩ wa mawĩra manyu na thĩinĩ wa destiny cianyu. Na mũtikanenyenyeke tene na tene. Ngai amũrathime mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromwĩka mawĩko mega mathano tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩngwenda kuona feedback yanyu. God bless you. God bless you.